Andũ mataramenyeka nĩ aigana kuma itũũra-inĩ rĩa Todonyang gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Turkana ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Turkana nĩ moragĩtwo thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ gĩkundi kĩa andũ a rũrĩrĩ rwa Dasanach kuma bũrũri tũrigainie wa Ethiopia. Tumekuwa na challenge jana kidogo pale border yetu na Ethiopia kwa sababu ya uhusiano ya ile community ya Dasnach na Turkana katika border yetu hapo, na kwa sababu ya hiyo kuna wananchi wetu kidogo wameumia. Kũrerĩkana tharĩkĩra ĩno ĩrĩa nĩ ya kwĩrĩhĩria thutha wa andũ kuma Turkana gũtharĩkĩra kambĩ ĩmwe ya Dasanach na kũraga andũ atatũ kambĩ-inĩ ĩyo. We are aware that there was a conflict between the border communities, and it's not the first time it's happening. Now, it happened on Lake Turkana, but on the border, on the side of the Ethiopian territory. Minista wa ũgitĩri ũrĩa ũkindĩrĩte ndeto ĩno hamwe na mũnene wa borithi Douglas Kanja maugĩte tharĩkĩra ĩno ĩtabanirio mũhaka-inĩ harĩa ategi a thamaki kuma mabũrũri merĩ metĩkĩrĩtio gũtega thamaki na kũrerĩkana arĩa mauma iria-inĩ matobereirio kuona tũtarũ twao. There are some of our citizens who are yet to be accounted for, and it is a challenge which is cross border. Tunafanya kazi pamoja. Honge cia ũgitĩri gũkĩrĩ ũguo nĩ iteanĩirie mũhuhu atĩ andũ makĩria ma 22 nĩo makuĩte. Mwandĩki mũkaru wa ũgitĩri Raymond Omolo akiuga namba ya arĩa makuĩte ĩ thĩ makĩria ya aya no ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere. There's a lot of back and forth that our security teams are already doing on the ground. The regional commissioner, the county commissioner, and the county intelligence team is on the ground trying to look at that. Aikari nĩ morĩtio matikae kũgĩa na hahũ amu thirikari ya Kenya na Ethiopia nĩ ciambĩkĩte ũthuthuria na kũgacĩrithia ũgitĩri. Na serikali ya Ethiopia saa hizi mikutano inaendelea ya kuweza kushawishiana vile ya kusaidiana na nchi jirani kwa sababu ya border issues, na we are working together with the Kenya Defence Forces because it's also an international issue to make sure that we resolve that issue. Atongoria kuma mwena wa Turkana nĩ makũmithĩtie tharĩkĩra ĩno makĩenda arĩa othe makuruhanĩtio nayo moerwo makinya marũmu ma watho. And what I will do as a PS for now is to urge caution so that then we don't sensationalize, because matters security are very serious things that we cannot sensationalize for whatever reason. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Alice Wangui wa Maina.